magĩũke na manyitirĩre mũndũ ũĩkaine mũno haha ũguo. Kwĩguo harĩa hothe ũrĩ rũciũ tũkoragwo tũcemanie haha gĩthaa gĩa kuma thaa 11 andũ makorwo magĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra ũrĩa ũgoka na kanyamũ kanini kana kanene nĩtũgakorwo tũgĩteithania. My friend nĩakoretwo etigwo nĩ baba wao, mũkĩũĩ thabarĩ ĩno ya gĩkuũ yendaga andũ makorwo magĩteithania. Kwĩguo harĩa hothe ũrĩ wagĩkorwo ũgĩũka nĩtũkũhota kũheo namba ya treasurer nĩgetha angĩkorwo wĩna kanyamũ ũrenda gwĩkia no ũkorwo ũgĩikia namba-inĩ ya treasurer. Namba ya thimũ nĩ 0746624025, 0746624025. Na nĩho tũragĩkwĩra atĩ mũngĩũka inyuothe nĩtũgũkorwo tũgĩteithania. Kwa hivyo tungeweza kuwaalika kesho katika Silvermine, tutakuwa na harambee ya kuhakikisha kwamba tumeweza kutafuta pesa za mazishi. Kwa hivyo utakapokuja na kidogo ama kubwa, tutaweza kushukuru na tutaweza kusema ya kwamba uambie rafiki yako, uambie mwingine, ili tutakapofika katika hii hall na tuhakikishe kwamba siku ya kesho imekuwa ya kufanikiwa, basi tutaweza kumshukuru Mungu. Hii ni runinga ya Nairobi TV. Mimi naitwa Edwin Kadia. Asante sana.